Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na gikeno kia Mwathani niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ ahotithĩtie gũkorwo ndĩho na ngakorwo ndĩ na hinya na ũtorania wa Ngai witũ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa we na tũgoce Ngai ũrĩa we na twambararie Ngai ũrĩa we. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũtũnganaga thaa 4, na nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai, tũthome ibuku rĩa Ngai, twĩtĩkĩrĩtio nĩ hinya wa Ũtatũ Mũtheru. Na tondũ tũtirigĩte kuona na mathaa ta maya, nĩ wega twambe tũhoe nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Thank you, kei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno, ndakũgoca mũno, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndagũtũgĩria tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, ndagũtũgĩria tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa wĩhokeku waku tu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩarĩria thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndahoya arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na kĩgongona gĩkĩ ũgariũrane nao, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai. Ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme, na ndamĩtĩria hinya wa matu-inĩ. Ona niĩ ndetie hinya wa Roho Mũtheru, na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Athuri aya ndahoya ũmatherie na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ na ũtorania wa Ngai witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno, tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndũkarore mawonje na mawathe makwa Ngai, njiguĩrĩra tha na ũnyite guoko arĩ we. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩhotanaga maũndũ-inĩ mothe. Ndanengerana Theophilus TV moko-inĩ maku, ndanengerana Theophilus Church moko-inĩ maku. Ici itirĩ moko-inĩ ma mũndũ, ciĩ moko-inĩ ma Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mangĩkorwo makĩregana na uge waku, na arĩa mangĩkorwo makĩregana na wĩra waku ũrutĩke, onao no wĩra wa moko maku Ngai. Nĩo makararagia uge ũrĩa muge, nĩo makanjaga maũndũ marĩa mekĩrĩtwo right, no wĩra wa moko maku nao. Ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku, tũiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya marĩ mabũrũri matiganĩte, tũgĩcokereria thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Jehova nĩ tũhurũkĩte, no nĩ twahoya Ngai ũtũhe roho wa kĩririkano. Ũreke tũthome na tũthiĩ na mbere, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
kũũtheria rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kũũkania. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ mwĩrĩ nĩ ũrathika na ũgakanĩka. Kũũruta, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ũrarutĩka. Na ũhoro wa mũndũ, gũthenga thĩinĩ wa mũndũ nĩ ũhoro ũrabatara ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha andũ manyite na mataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. Nĩ tũrabatarania gũthiĩ an extra mile ũhoro-inĩ wa mahoya. Ngai ahũthĩrie andũ meciria, tondũ andũ marathomithio kiugo me absent minded. Andũ maraheo ũhoro me kũraihu na meciria, na nĩ ũgũtahwo nĩ thĩ, na nĩ ũgũtahwo nĩ maũndũ. Ũguo nĩ wega ũmenye nĩ harĩ na wĩra ingĩkũhe wa kũhoera Ngai ahũthie meciria ma andũ. Ngai etĩkĩre kũhũthia ngoro cia andũ aya, ciigue na inyite na ciende wĩra wa Ngai. Tondũ harĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, no nyende mũndũ o wothe aigue e mũkenu na igua canjamũkĩte nĩ kiugo kĩa Ngai. No ndĩrakorire ona harĩa tũthomete hanini kũrĩ andũ me thutha. Tarĩu he mũndũ ũrahũrire thimũ ira aranjĩra, ithuĩ rĩ, kuma tũima Perigamo rĩ, kaũndũ karĩa gagwetire gatinangenia ndigũtinda ngĩkagweta. No ndĩrona andũ nohe, andũ nĩ anyite mĩgwate, na Saitani ndarareka andũ a Ngai mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na andũ nĩ marateng'erera matũhũhũ mũno. No ũhoro harĩa ũiganĩire wega na harĩa ũrikĩire wega, andũ matirateng'era nĩho. Ngai no atũteithirie mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũrabatara gũthiĩ na mbere na mahoya, na ndĩretĩkia Ngai gũikinya Sunday, Ngai nĩ egũkorwo atũhete revelation ya ũrĩa tũgũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ, tondũ ndikwenda tũthiĩ ũrĩa andũ marathiĩ, ngwenda gũthiĩ na ũrĩa Ngai ekũndeithia. Na ndikwenda gwĩka ũndũ tondũ nĩ ũrekwo, ngwenda gwĩka ũndũ tondũ Ngai nĩ arahotithia gwĩka. Ngwenda kuuga ũndũ tondũ Ngai nĩ ahotithia kuuga, nĩgetha andũ aya matikaritũhĩrwo nĩ meciria, nĩgetha andũ aya matikaritũhĩrwo nĩ rũgendo. Ũguo nĩ ndĩretĩkia no tũkũgĩa na gĩikaro na twarie. Tarekei ndĩmwĩre, gĩkeno gĩakwa korwo ũhoro ũyũ nĩ ũkundanagio, ingĩmũkundia na gaciko. Korwo nĩ ũkundanagio, ingĩmũkundia na gaciko. Ũguo ta ndawa ingĩgũkundia tũna, na ndingĩenda ũtahĩke ona kamwe. Ingĩenda tũikare mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na no tũgũthiĩ na mbere na ũtungata Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Acio na makiuga matirona, ndiramenya nĩkĩ kĩratũma notification ici itironania. Nawe wakiuga gũcera. Harĩa twakinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, twakinyĩte Ezekieli 3, na nĩ twathomete
tugakinya nginya raini ya 11. Na nĩngwendaga twambe tũrũge hanini o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli, wambe ũgurie ũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 9. Nĩngwendaga wambe ũrũge Ezekieli 3 mũraini wa 11, wambe ũrũge chapter 4, chapter 5, chapter 6, 7, 8, 9, verse 1. Bwana asifiwe sana. Nigetha ikorwo i reference itu ya kiambĩrĩria kĩa mwaka na tukorwo no tũgũgĩtwarana nawe wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 9:1, hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Nĩtũkwandĩkĩrwo hau screen-inĩ nĩ Ibra twĩnake ũmũthĩ nĩwe producer. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩtwaingĩra hau Ezekieli 9 kwambĩrĩria 1. Atĩ hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, thengererai hakuhĩ, thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ nĩgetha tũnyitithanie na tũgũthoma nginya raini ya 3. Na atĩrĩrĩ, andũ 6 magĩgĩũka moimĩte na njĩra ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa na igũrũ kĩrorete mwena wa gathigathini, mũndũ o mũndũ wao agwete rũhiũ rwake rwa mbaara. Ningĩ makĩrehane na mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao ehumbĩte nguo cia gatani na eyohete rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero yake, nao magĩgĩtonya thĩinĩ makĩrũgama mwena-inĩ wa kĩgongona gĩa gĩcango. Ngai arotũhe ũguũrio. Rĩrĩa mũgambo ũyũ woimire, Ezekieli aroiga gũkĩanĩrĩrwo matũ-inĩ make, gũkĩanĩrĩrwo matũ-inĩ make na mũgambo mũnene ũkĩanĩrĩra na ũkiuga, thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩaguũragia maũndũ marĩa marĩ ruo, nĩaguũragia maũndũ marĩa mahithe, na nĩaguũragia maũndũ marĩa marekanĩrio ona rungu rwa tĩĩri. Matũ-inĩ maku nĩngwenda ũthikĩrĩrie mũgambo, matũ-inĩ maku Ngai arorekereria mũgambo matũ-inĩ maku. Ngai aroreka mũgambo wake ũgũkinyĩrĩra matũ-inĩ maku, na kĩrĩa ũkwĩrwo ũkuue ũkuue, kĩrĩa ũkwĩrwo ũnyite na guoko ũnyite.
tondu andũ aingĩ nĩ marerwo no matiraigua na matiranyita. Werwo kuwe rũhiũ ũkoiga we ndũrĩ woragana na ndũrĩ waita thakame, ũkarũgama ithenya-inĩ rĩa Petero rĩrĩa onire kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama gĩkuĩte nyamũ cia mĩthemba yothe, aringithĩtio kĩgunyi na kĩiyũrĩte tũgunyũ, ciũra, indo cia mĩthemba yothe, tũtambi tuothe. Akĩrwo kĩra ũrĩa, akiuga niĩ nĩ ndikũrĩa tondũ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro. Matũ-inĩ maku mũgambo ũrĩa ũkũigua wa Ngai wathikĩre. Ezekieli akĩarĩrio na ũhoro wa rũhiũ rwa kũninana. Bwana asifiwe sana. Na andũ atandatũ magĩgĩũka moimĩte na njĩra ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa na igũrũ, kĩrorete mwena wa gathigathini, mũndũ o mũndũ wao agwete rũhiũ rwake rwa mbara, tondũ mũgambo nĩ ũiguirwo na nĩ wanĩrĩirwo. Maandĩko makoiga ningĩ makĩrehane na mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao ehumbĩte nguo cia gatani. Mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa andũ aya atandatũ ehumbĩte nguo cia gatani, no ũyũ rĩ eyohete ũthamaki, eyohete rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Nao magĩtonya thĩinĩ makĩrũgama mwena-inĩ wa kĩgongona gĩa gĩcango. Ũyũ rĩ eyohete rũhĩa, na rũhĩa rũrũ rĩ rwĩna rangi wa mwandĩki. Mwandĩki marũa, na rũhĩa rũrũ ruohereirio njohero-inĩ yake. Ũrĩa tumĩte thutha, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njohero-inĩ yake eyohereirie ũthamaki, eyohereirie maũndũ matarĩ ma gũthira, na eyohereirie maũndũ ma gũtũũra. Nĩngwenda ũtaũkwo na ũmenye authority ĩ njohero-inĩ ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na mwĩhotero-inĩ ũyũ nĩho hena rũhĩa rwa ũthamaki. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no mũgambo ũrĩa ũratwarĩria tũtirenda kũwathĩkĩra. Twerwo tũkue rũhiũ, tũrenda gũkua karamu. Twerwo tũkue karamu, hĩndĩ ya gũkua karamu tũrenda gũkua rũhiũ. Twerwo tũikare twĩiguĩte, tũrenda gũthiĩ toro tondũ tũrĩ anogu, nĩ tũrutĩte wĩra mũthenya mũgima. Twerwo tũkome twarĩrio nĩ Ngai, nĩ hĩndĩ tũrahĩhia mbembe na nyama na indo iria ingĩ ciothe ingĩhĩhagio. Ngai arotũteithia. Matũ-inĩ maku mũgambo ũrĩa ũraigua ndũkae kũũcenjia, ndũkae gũcenjia mũgambo ũrĩa ũraigua. Ngai nĩ atũteithie. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ. Naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorwo wambatĩte na igũrũ umĩte akerubi-inĩ harĩa warĩ, ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo, nake agĩcoka agĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warĩ na rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra, ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathiithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩrĩra maũndũ mothe ma thaahu marĩa mekagwo gũkũ thĩinĩ warĩo. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũkinye haha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũrĩrĩra tũrarĩrĩra, nĩ gũcakaĩra tũracakaĩra maũndũ mothe marĩa me thaahu. Na mũraika wa Ngai nĩ atũmwo
oke kira ruri andu othe mena ruo na wira wa Ngai na wendo roneka no itheru o mundu waku ndurareka wonekane nigetha wikirwo ruri thithine waku aria mararira ni mathahu mathakame guitika mekirwo ruri niguo thomera raini ya 4 aria mararira. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa ruo rwa mawaganu maria mari kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ gũcokerera inĩ ya 4. Nĩ ũkũhota gũtuĩkanĩria Jerusalemu gatagatĩ. Nĩ ũkũhota. Nĩ ũkũhota gũthiũrũrũka itũũra rĩrĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũkũhota. Nĩ ũkũhota gũturia maru nĩ tondũ wa kũrĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ũkũhota gũcakaĩra. Nĩ ũkũhota gũcakaĩra andũ arĩa othe marĩ na mehia. Niwe nĩ gũthurwo thurĩtwo ta mũndũ we. Niwe nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo ta mũndũ we. Niwe ũguo. Jehova akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ ũtuĩkanie itũũra ũgere gatagatĩ ka Jerusalemu. No ũkĩgera gatagatĩ ka Jerusalemu wĩkĩre rũri mathithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩra maũndũ mothe ma thahu marĩa mekagwo gũkũ thĩinĩ warĩo. Itũũra-inĩ rĩrĩ rĩatuĩkanio na hiũ, itũũra-inĩ rĩrĩ rĩatuĩkanio na mabanga, thiĩ wĩkĩre andũ rũri. Tondũ gwatuĩkanio na mabanga na thakame no ĩgũitĩka arĩ na ithe witũ. No nĩ kũrĩ na andũ megũkorwo mekĩrĩtwo rũri mathithi-inĩ mao thĩinĩ wa itũũra rĩu. Nawe ũrĩ ũmwe. Rekei tũtige itherũ na wĩra wa Ngai arĩ na ithe witũ. Rekei tũtige macindano ma wĩra wa Ngai. Rekei tũtigane na ũnuhi wa wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũtige gwĩka ũndũ tũkenie andũ. Andũ aingĩ tondũ ũrona marũgamĩte kĩgongona-inĩ ũguo ndũgamĩte, nĩ kũrĩ maũndũ itangĩka mũtikarakare, tondũ nĩ inyuĩ mugaga, tondũ nĩ inyuĩ mwaragia. Ũguo andũ ona nĩ mariuma njĩra-inĩ cia Ngai matuo moime kanua-inĩ ka Ngai nĩ tondũ wa kwenda gũkenia kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkende gwĩka ũndũ ũkenie kĩrĩndĩ. Thikĩrĩria na matũ maku. Mũgambo ũrĩa ũkũigua matũ-inĩ maku wa Jehova ũwathĩkĩre. Tondũ Ngai nĩ ekwaria na mũgambo mũnene na ndekwarĩria matũ-inĩ ma mũndũ. Nĩguo ti itherũ Jehova Ngai nĩ aragia na iroto na cioneki. Na nĩ njonokaga mũno nĩ andũ arĩa moigaga nĩ marĩrio nĩ Ngai kĩroto gĩa gĩthirĩ magakĩnengera mũndũ ũngĩ. Maandĩko moigĩte atĩ atathoma maandĩko ũigue na ndigũkwĩra harĩa marĩ. Mũndũ wothe waragia kĩroto gĩtakinyĩire mwene agakĩnengerana nĩ mũgeke uge-inĩ wa Ngai. Ũthome maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari ona ndigũkwĩra nĩ ha. Bwana asifiwe sana. Wĩiguĩre mũgambo wa Jehova. Wĩiguĩre mũgambo wa Ngai. Wĩiguĩre kiugo kĩa Ngai. Matũ-inĩ maku nĩmo Ngai abatarĩte kwarĩria. Coro wa Ngai aũigĩte matũ-inĩ maku. Na nĩwe Ngai ekwĩra ũrĩa ũgwĩka nĩ tondũ wa wĩra wake.
Ũngĩkaigua mũndũ ũrarota kaneana kĩroto gĩaku harĩ mũndũ, ũcio nĩ mũragani na njĩra ya kĩroho. Kwanja mũndũrũme angĩkorwo aranengera mũkaguo nĩ ũgwati. We na mũkaguo nĩ wagĩrĩirwo gũkinyĩra tene, we na mũthuriguo nĩ wagĩrĩirwo gũkinyĩra tene. Nĩ kũrĩ ũrĩa maandĩko moigĩte ũhoro-inĩ wa andũ acio, atĩ nĩ makoragwo na gatithio wĩra-inĩ wa mwĩhoko ũrĩa makoragwo mehokeirwo. Na ũndũ ũcio Jehova Ngai ndagũkonfamaga, nĩ kũrumwo ũrumagwo. Ndĩrenda kwarĩria matũ maku, tondũ nĩmo Ngai arenda kũhũthĩra. Matũ maku nĩmo Ngai arenda kwarĩria. Ũigue na ũnyite. Ndũkanarote kĩroto kĩa gĩthirĩ kana kĩa ng'ania ũkĩnengera mũndũ ũngĩ. Ũgakorwo ũrĩ mũtege na wĩ mũrume nĩ maandĩko. Kwanja ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno na ũkamakia. Andũ matuĩkire divine tene. Andũ matuĩkire anabii a mathaara tene. No rĩrĩa mũtoĩ mũtiroragio. No rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Nĩ mũkwĩharĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli arĩ na ithe witũ gũtuĩka mũndũ kũrĩ. Niĩ ndĩrenda ũtuĩke mũndũ kũrĩ, mũndũ wa kwĩyonera Ngai na maitho make, mũndũ wa kwĩiguĩra Ngai na matũ make, mũndũ wa kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Arutwo marĩrĩirie Mwathani, mateteire Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩo meyoneire Mwathani akĩhũnia andũ ngiri nyingĩ. Nĩo meyoneire Batimaya ciakĩhingũrwo maitho. Nĩo meyoneire ithuĩ igĩtwara na guo makĩriũka. Nĩngwenda wĩyonere Mwathani, warĩrĩrie Mwathani ũrĩa wĩyoneire. Nĩngwenda wĩiguĩre ndũmĩrĩri ya Ngai, warĩrĩrie Ngai ũrĩa wĩkĩrĩte ndũmĩrĩri matũ-inĩ maku. Ngai nĩ kwanĩrĩra aranĩrĩrwo matũ-inĩ maku, agakwĩra ũrũgame kita mũndũrũme akũhũthĩre. Akwĩra ũrũgame wega ta mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ, tondũ matũ maku Ngai nĩabatarĩtio nĩmo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorwo wambatĩte na igũrũ umĩte akerubi-inĩ, harĩa warĩ ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo. Nake agĩcoka agĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warĩ na rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie. Mũgambo ũyũ rĩ ũragerera matũ-inĩ maku rĩ ũrakwĩra atĩa? Ũrakwĩra ũthiĩ ũtuĩkanie mũciĩ-inĩ wa mũndũ? Ũrakwĩra ũthiĩ ũtuĩkanie njuko-inĩ? Ũrakwĩra ũthiĩ ũtuĩkanie rũmena-inĩ? Ũrakwĩra ũthiĩ ũtuĩkanie rũthũgũro-inĩ? No, ũrakwĩra ũthiĩ ũtuĩkanie itũũra ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu. Ũhoere andũ na mekĩrwo rũũri rwa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Mekĩrwo rũũri rwa thakame ya gatũrũme. Na wĩkĩre rũũri mathithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩrĩra maũndũ mothe ma thaahu marĩa mekagwo gũkũ thĩ, marĩa mekagwo gũkũ thĩinĩ warĩo itũũra rĩrĩ Jerusalemu.
matu maku maraigua ki niki kiratuma wendio matu maku maigue matuhu ko taiguaga mugambo gataũkwo nĩ mugambo wa Ngai niki gĩtũmaga wĩcirie maithori nĩ Ngai niki gĩtũmaga wĩcirie kũgũthũka nĩ Ngai niki gĩtũmaga wĩcirie ona ndũkũhunjia makĩgaragaragia nĩ Ngai maitho maku maũndũ macio marona nĩmo maratũma wĩtĩkie Ngai ndũkĩonere maũndũ mangĩ mehinya moimanĩte na kũrĩ Ngai na marekereirio nĩ tondũ waku ndũkĩiguire maũndũ maingĩ marĩ ũhoti matũ-inĩ maku wĩiguire maũndũ maingĩ marĩ ũhoti nĩ ũkũhota gwĩkĩra andũ aya rũũri mathithinĩ mao tondũ nĩ maracakaĩra wĩra wa Ngai nĩ ũkũhota tareke ngũthomera raini ya 5 na ya 6 naho ha ũhoro wa andũ arĩa angĩ ngĩigua akĩmera atĩrĩ na inyuĩ thiĩi mũtuĩkanie kũndũ guothe itũũra-inĩ rĩrĩ mũmumĩte thutha mũkahũrane menyai mũreke maitho manyu macayanĩre nĩgũthomera nginya raini ya 7 menyai mũreke maitho manyu macayanĩre ona kana mũiguanĩre tha tareke ngũthomera raini ya 7 no ya 6 sorry ũragai o kũũraga biũ athuri na anake na airĩtu na twana tũnini ona andũ anja no rĩrĩ mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri ũraganai biũ kũũragana no rĩrĩ mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri njũragano iria irĩ kuo nĩ igũkũhĩtũka we njũragano iria irĩ kuo nĩ ikũhĩtũkanie tondũ njĩkĩrĩtwo rũũri mũthiro ũrĩa ũrĩ kuo makambuni mandũ makĩhingwo na makĩhingwo na makĩhingwo nĩ mekũhĩtũkia no ya Theophilus TV tondũ nĩ njĩkĩre rũũri arĩ na Ithe witũ na rĩkorwo mwataũkwo nĩ rũũri rũrĩa ndĩrenda mwĩkĩrwo rwa thakame ya Gatũrũme nĩgetha ũmũndũ waku ndũkanyitithanio na ũmũndũ wa mũhuro wa riũa ũgitĩrwo nĩ tondũ wa rũũri rũu rwa thakame ũgitĩrwo nĩ tondũ wa rũũri rwa thakame ya Jesũ Kristo na rĩkorwo Bwana asifiwe sana Ngai arotũiguĩrĩra tha atĩ ũragai o kũũraga biũ athuri na anake na airĩtu na twana tũnini ona andũ anja no rĩrĩ mũtigathengere mũndũ ona ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rũu na mwambĩrĩrie o handũ haha hakwa haamũre nao magĩkĩambĩrĩria harĩ athuri acio marĩ o hau mbere ya nyũmba ĩyo nĩ ũhoro mũritũ atĩ ũhoro ũyũ wambĩrĩrio kĩgongona-inĩ ũhoro wa mũthiro kwambĩrĩrio kĩgongona-inĩ arĩ na Ithe witũ mbaro na iria nditũ mũno no rũgi ũrĩa mũingĩ mũno wa kĩroho ũtigarĩire kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ andũ monaga ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ magethithimũkwo nĩ kũrĩ andũ monaga ndarũgama mathabahu-inĩ magethithimũkwo mũndũ ta ũcio angĩnengera rũhi angĩgũtinangia gũtinangie no ndangĩhota tondũ nĩ njĩkĩrĩtwo rũũri rwa thakame ya Gatũrũme andũ mena ũiru nginya na mĩciĩ ya andũ mena ũiru nginya na ciana cia athuri na cia atumia andũ mena ũiru nginya na ciana ciene kĩgongona kĩa ũiru tondũ nĩtũgũgĩthoma o tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa Ezekieli nĩ ũkũigua ũrĩa ũiru wambararĩte nĩ ũkũigua ũrĩa ũiru ũtheremete na ũiru ũkĩte wĩhithĩte mũno tarĩ ũhonokio na tarĩ kwenda ũrendera mũndũ maũndũ mega no nĩ roho wa ũiru na ũiru wĩ sister-inĩ acio mũciaranĩirwo nao
ũiru wĩ thĩinĩ wa sister-inĩ ũcio waku no ndũngĩwona. Ũiru wĩ thĩinĩ wa brother-inĩ ĩyo yaku mũciaranĩirwo nayo no ndũngĩwona. Ũiru wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio mũrutithanagia wĩra no ndũngĩwona. Rĩu kĩrĩa gĩgũtũhonokia ariũ na ithe witũ nĩ rũũri rwa thakame ya gatũrũme. Rũhiũ rwa ũiru nĩ rũrekererie na andũ matirenda gũkĩrwo. Rũhiũ rwa rũthũũro nĩ rũrekererie, na rũhiũ rwa ũiru ũririkane nĩruo ruoragire mũndũ gwĩtwo Habili, tondũ igongona rĩake nĩ rĩetĩkĩrĩka. Nĩ harĩ ũndũ ngũkũruta, nĩ harĩ ũndũ ngũgũthomithia, ta thikĩrĩria na ũigue. Bwana asifiwe sana. Habili ndakuire tondũ wa mũgũnda ugai Yemeni. Habili ndakuire nĩ tondũ wa marima ma maĩ marĩa enjete atĩ nĩgetha matigwo na Kaini ugai Yemeni. Habili ndakuire nĩ tondũ wa ngari, ndagatuĩke wa kũgaya ithe ngari itigwo na Kaini atĩ nĩkĩoragagwo ugai Yemeni. Moko ma Habili marĩ marathime. Habili arĩ mũndũ wa Ngai, arĩ mũndũ mũrathime, akuire ũtungata. Hau toko mũtirĩ mwerũ, akuire nĩ tondũ wa ũtungata. O ũtungata wake gũkũ thĩ ũgetĩkĩrĩka igũrũ. Tarĩu nĩmaingĩtua gũkua no kuire ũtungata, tondũ nĩ kũrĩ andũ me ũiru mũno na ũtungata ũyũ wakwa, na niĩ ndirĩ ũiru na ũtungata wa mũndũ. Ona ũngĩtua kũninwo no ũninirwo nĩ tondũ wa ũtungata ũcio waku. No gũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rwa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Habili akuire nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai ugai Yemeni. Habili akuire nĩ tondũ wa kwenda Ngai ugai Yemeni. Bwana asifiwe sana. Habili akuire nĩ tondũ wa kũhe Ngai the best. Na nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere Habili ahete Ngai kĩega nĩkĩ? Nĩ ngoro, nĩ meciria, ona rũrĩmĩ. Ũguo indo iria touchable iria anyitaga gũtwara mbere ya Ngai ciakoragwo ciĩtĩkĩrĩkĩte nĩ tondũ wa moko marĩa manyitĩte, nĩ tondũ wa ngoro ĩrĩa yatwara na yathiĩ kũruta, nĩ tondũ wa meciria marĩa maheanire na ngoro ĩrĩa ĩthugundire, igongona rĩgetĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ mũgũkua nĩ tondũ wa ũtungata, na mũkũrĩo nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, mũkũrĩo nĩ andũ arĩa nyũmba yanyu kĩũmbe. No wona wetĩkĩra gwĩkĩrwo rũũri, ona wĩ ndungata wĩtĩkĩre kwĩnyihia, ndũrĩ kũndũ gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mande na ira no mũthĩ no ndũnganĩte na andũ, na ũgakora mawĩra marĩa andũ marakũrutĩra ũrĩa mageretwo ngero nĩ sisters ciao. Tahe mũthuri ũmwe twarigĩrĩria nake na ndũmĩra mbica cia ruo mũno haha, na Ngai akũrathime mũrũ ithe witũ. Atĩ aronuhĩrwo ũrĩmi wake wothe wa ng'ombe ta 50 nĩ sister yake. Ũrĩa endete, ũrĩa maciaranĩirwo. Njiguire maũndũ maritũ, na ti maũndũ ta macio itarĩ ndaigua.
no nĩ gũka mokaga gwĩkĩra na hinya atĩ mũndũ aranyita ngari yake ũguo ya matumbĩ atware matumbĩ, ngari yumage mwaki, matumbĩ makahĩa magathira, tondũ nĩ mũrogi. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũhoi wa ndaimono. Na ihoya rĩrĩa hoete nĩkĩo ndĩroigire niĩ nĩ ciĩko, ndikwenda maũndũ maingĩ, nĩkuohora kĩrĩa kĩohetwo. Niĩ nĩnjũĩ andũ managererio ruo-inĩ nĩ bamĩrĩ. Niĩ ndanagererio ruo-inĩ nginya nĩ bamĩrĩ yakwa kũrĩa njiarĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha, tondũ families cianageranĩria maruo-inĩ manarogana. Ira ndĩrareheirwo kĩci ya gĩtambaya, ndĩrareheirwo kĩci ya gĩtambaya, handkerchief, na ndageria gwĩciria andũ marenda atĩa ndĩrarigwo. Na nĩ ũhoro wĩruo, brother ĩkĩroga brother ĩrĩa ĩngĩ yao, agathiĩ akoya handkerchief ya mwana, agathiĩ agathĩnja nyamũ iria magĩthĩnjaga mbũri na ndũĩ, akakarikia thakame-inĩ ya mbũri, agacoka agakarikia maũndũ-inĩ mangĩ maritũ mangĩ tũtigũkĩgweta, agacoka gatambaya kau akanengera mũriũ, athiĩ akaige mũtwe-inĩ wa cousin yake, atĩ tondũ nĩ agĩa na ndigiri, atĩ tondũ mwana ũcio nĩ eka ndigiri ya mathabu na hĩtũka wega mũno. Mwana ũcio wĩna ndigiri ĩyo akagũrũka, agaikĩrio roho ũgũrũki, ona kaba itangĩroigire nĩ ciĩko niĩ ngwĩka Ngai onekane, tondũ kanua kũrĩ andũ tangĩkĩria kanua. Wĩra ũrĩa ũkĩte thikũ icio, ariũ na arĩa ithe witũ, nginya ndĩraruta wĩra ũcio ũkera Ngai nĩ thengiũ. Matiramenyete nĩ gatambaya. No tondũ tũkoretwo tũkĩhoya ariũ na arĩa ithe witũ, ngiuria mwanake nĩkĩ ũhetwo, he kĩndũ ũhetwo nĩ mũndũ kĩheo, akijira mimi mtu mwenye amenipatia zawadi ni kazini yangu, wa babangu mdogo alinipatia handkerchief. Ngimwĩra enda uniletee hiyo handkerchief, tondũ harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro ũiganĩire wega, na nĩho ũhoro ũkoragwo ũritũhĩire. Ngĩmera gĩtambaya gĩkĩ magongona marĩa marutĩirwo na makaigwo piro-inĩ ya mwana, maũndũ mangĩ nĩ maritũ. Na rĩrĩa ndanyitire handkerchief ĩyo ũguo, nĩ ndĩramĩnyitire ũguo, Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũteithie. Na andũ angĩ nĩtũrĩ metĩkagĩria makandĩka maũndũ macio ũhoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwanake ũcio nĩ mbu aroigire, ndĩramĩamũra na maguta matheru ma Mwathani. Kengwĩre
ĩtĩkiai Ngai. Roho roimire ũhana wa mbĩa, roho ũroimire ũhana wa mbĩa, to ti mbĩa. Ndũkanahine mũndũ atĩ nĩ mbĩa ciumaga, nĩ roho wĩhananĩtie na mbĩa. Nĩ andũ manekwo deliverance makoiga atĩ nyonire nyau yoima. Gũtirĩ nyau yumaga, nĩ roho ũhana nyau. Na hau nĩho andũ aingĩ matakũranaga. Na mwanake ũcio aratuĩka delivered. Nĩ njĩtĩkĩtie ona mũthuri ũcio njĩkire deliverance ũmũthĩ nditũ mũno nĩ ekũruta ũira atatoa ushuhuda. Nĩ ciĩko, ti kwaria na kanua. Nĩ ciĩko, nĩ ciĩko ikwanĩrĩra mwaka ũyũ nĩgetha mũmenye Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Na nĩgetha mũmenye Ngai ũrĩa ndungatagĩra nĩ ũrĩkũ. Tondũ nĩ Ngai. Ĩkĩrwo irũri, tondũ mũgambo ũrĩa ũroka matũ-inĩ maku. Ĩkĩrwo irũri ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩgetha ciĩko cia wĩra ũyũ cionekane. Ciĩko cia wĩra ũyũ cionekane. Itarĩ ndĩrerwo ndĩraruta ndaimono na ndaimono, ndĩrutĩte wĩra, tondũ ũguo nĩguo Jesũ witũ akĩndwo, na twerirwo tũgwĩka maũndũ manene tũmũkĩre. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, nĩgetha ũtũrania wa Ngai wonekane. He matũ maku kwenda kũigua Ngai, tiga kwenda gũthikĩrĩria njukũ, tiga kwenda gũthikĩrĩria njambanio, tiga kwenda gũthikĩrĩria igenyo. Ngai witũ arotũhe ũhoti, na Ngai witũ arotũhe hinya. Na niĩ ndicenjagia tondũ andũ nĩ maracenjia. O ũrĩa mũkwenda gwĩta mwaka wanyu mwĩte igũrũ, o ũrĩa mũkwenda kuga mũgũikara ikara igũrũ, no niĩ raini yakwa njugĩte ndĩrenda Ngai onanie ciĩko cianĩrĩre gũkĩra mĩario. Andũ nĩ marĩrĩire kĩgongona-inĩ, lakini ni utapeli mtupu. Andũ nĩ moigĩire mbu igongona-inĩ, lakini ni unafiki. Ĩkai ciĩko. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngwenda matũ maku maigue Ngai. Ngwenda matũ maku, mũgambo waku wa Ngai wanĩrĩre matũ-inĩ maku. Nĩ ũndũ ndũkaigue mũgambo wa mũndũ. Igua mũgambo wa Ngai. Igua kiugo kĩa Ngai. Igua hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Takia ngũthomera rĩngĩ ya 7 ũnjĩrie kũ understand atĩa. Nake agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ĩkĩrai nyũmba ĩno thaahu, mũiyũrie nja ciayo andũ arĩa moragĩtwo, na mũcoke mume gũkũ mũthiĩ. Nao magĩkiumagara makĩhũrana kũu itũũra-inĩ, makĩrwo maihũrie nja thaahu, makĩrwo maihũrie nyũmba thaahu. Nĩ mũĩ rĩtwa rĩrĩ
Theophilus Church, Theophilus TV, Bishop John Githire nĩrĩihũrĩtio thahu. Nĩ kũrĩ maũndũ mageretie kũragwo na matingĩũragĩka. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩrĩ Philo Odinya nĩrĩihũrĩtio thahu nĩ andũ mena kanua na mwĩrĩ na thakame. Rĩtwa rĩrĩ Nancy Kamau nĩrĩihũrĩtio thahu. Rĩtwa rĩrĩ Ceci Joseph nĩrĩihũrĩtio thahu. Tareke ngwĩre mũiru waku nĩihũrĩtie marĩtwa maku thahu, ona nyũmba yaku akamĩihũria thahu, ona ciana ciaku agacihũria thahu. Mĩrigĩtũ gwaku mũciĩ nĩ kũihũria thahu. Na kũihũrĩtio thahu nĩ andũ a nyũmba yanyu arĩa matakwendaga kũu. Onokerwo wĩ mũrogi, onokerwo wĩ mũhoi wa mĩhianano, ũkaigĩrĩrwo igenyo ũtarĩ wona, nĩ kũihũria nyũmba yaku thahu. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũiguĩrĩra tha, tondũ cikaro citũ nĩ njihũrie thahu. Wabici citũ nĩ njihũrie thahu. Mĩrĩno itũ nĩ ihũrĩtio thahu. Nĩ rũrĩmĩ rwa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Maũndũ magethererwo o getha ũigĩrĩrwo kĩgenyo ũihũrio thahu, ũnunge weherere andũ atĩ nĩgetha nao marũgame monekane o nĩ wathingu. Rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũhoro wa kwenda gwĩthikĩrĩria ũhoro kuma harĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua, tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩa gũcaria no gĩgũkũihũria thahu. Nyũmba yaku no ĩgũthahio, na cimba na maria ciothe igũthiĩ cario na kũu kũndũ guothe ciũke citwo hau. Nawe nĩwe ũgũkorwo na thĩna, nawe nĩwe ũgũkorwo na ruo. Wabici yaku nĩ njihũrie thahu, ũrageria kũhakanĩrĩrwo ũbutwo wĩra, to nĩ kũihũrie thahu. Ũrageria gũkĩrĩrwo, to nĩ kũihũririo gĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai arotũririkana tungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai ũyũ arotũtungata tũigue mũgambo wa Ngai na matũ maitũ arĩ guo. Habili aiguire mũgambo wa Ngai, igongona rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka rĩgĩtura mũrũ wa nyina. Menya igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka na wĩra waku wa Ngai wetĩkĩrĩka, no gũgĩa andũ mekũgĩa na ũiru. Ũthii wa na mbere waku wonekana, no gũkũgĩa andũ mekũgĩa na ũiru. Niĩ nĩ njũĩ pastor amwe me ũiru nĩ ũru mũno. Mendaga gũkorwo no na nĩ ũgwati. Na reke ngwĩre roho wa kwenda gũkorwo nĩwe kusema nĩ roho wa ũmũndũ. Na roho ũcio wa ũmũndũ rĩ, nĩ tũkũigua werekagĩria mũndũ ha. Kotarora mũndũ ta Hamani akiuga nũ ũngĩtĩĩo nĩ mũthamaki tiganie. Roho wa kwenda gũkorwo nowe ũicũhagio na njibe ciaku, ndũicũhagĩrio njibe nĩ mũndũ. Amen.
Ati tajira atiriri no cio wenja ni Hamani Mohamedatha. Okay, gĩũke tajira atiriri mũndũ ũrĩa mũthamaki angĩenda gũteithia rĩ, nake Hamani Mohamedatha akiuga akĩrĩo ni roho wa kwenda gũkorwo nowe we nĩ mũũru, nĩ mũũru na nĩ ũragaga, na ũragagwo na njibe ciaku, ndũragagwo na rũhiũ rwene. Kaĩ mũndũ ũgwĩtwo Goliath atinirio mũtwe na rũhiũ rwene nĩ Daudi. Oigaga gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli, akenda gũconorithia Ngai wa Isiraeli. Akĩrora Daudi ũguo akĩmũnyira, akĩrigwo nĩ gatũi gaka rĩu karoka tũrũe nako gaka, nĩ gatũi gaka rĩu gaka kahĩĩ gako katũhĩ twa thikũ ici twagire hadabu gate. Ndĩrarũa na athuri anene na no niĩ njũĩkaine mũrũi mbara roho wa ũniĩ, no niĩ mũrũi mbara gũkũ Njorua. Gaka gacoke rĩu goke gathake, ngwĩciria nĩ ũrĩa ihĩĩ ithakaga mbira, ngwĩciria Goliath onaga Daudi tathiĩ gũthaka mbira nake. Amen. Ngwĩciria ciragia gwathiĩ gũthakwo mbira. Roho wa ũniĩ ũragagwo na mĩtĩ ĩrĩa ũtuĩte. Roho wa no ũngĩtiga niĩ ũninagwo na roho ũcio waku na indo iria wĩ nacio moko-inĩ maku. Rũhiũ rũrĩa rwa mũndũ ũgwĩtwo Goliath no ruo Daudi acomorire. Hamani Mohamedatha njibe iria icũhĩtie no ciambirwo nacio. Amen. Ũcio nĩ roho mũthemba wa mwanya, na ũgĩe na ũguũri ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ariũ na aarĩ witũ, hingũra matũ maku ũigue mũgambo wa Ngai. Nĩ ũiguĩte mũgambo wa gĩthirĩ hĩndĩ ndaya. Ke ngũkinyĩrie ũhoro, tũthome kiugo gĩkĩ nawe, tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda tũthikĩrĩrie na tũmũigue. Niĩ ti niĩ ngũgwatha, nĩ Ngai ũgũgwatha. Na ndũkanoige Ngai nĩ arĩtie atarĩtie. Andũ a Ngai ndamũthaitha, tondũ igongona nyingĩ ciakĩtwo ũguo, Jehova aroiga Ngai nĩ aranjarĩirie, nĩguo nĩ aragia, no nĩ kũhenanĩtio. Ngai aroiga nĩ kũhenanĩtio. Aingĩ nĩ kavarapu ya Ngai aroiga Ngai araria. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa matũ. Ndarigwo nĩkĩ gĩtũmaga matũ maku mende gũthikĩrĩria o matũ hũhũ. Matirĩ maragimara. Maitho maku nĩkĩ kĩratũma wende mone maũndũ ma gũthira. Mũciĩ ũyũ wĩ wothe twaũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo. Studio ici twacirigicĩria na thakame ya Jesu Kristo. Mĩguĩ yothe ĩngĩikio gũkũ ndamĩhũndũra kusimu. Magongona mararutwo thaa ici nĩ tondũ wa studio ĩno na nĩ tondũ wa mũciĩ ũyũ. Mathatĩra tũnua-inĩ twanyu na moko-inĩ manyu.
nĩ thengiũ we Ngai ũguragia maũndũ. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere ya Saitani ĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe mũtũnganĩte na kũrĩa mũikarĩte thĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe ndamũmunya kuo na ndamwathĩrĩria gĩthagathago, na Ngai witũ agariũrana na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mothe mũrabangĩra nduma-inĩ nĩ ndĩmabangũrĩte. Ũguo Ngai watũma menye nĩ ndamenya maũndũ maigana ũna. Thank you Ngai. Thank you mwene ũhoti. Gũthiũrũrũka kũrathiũrũrũkwo haraganĩtie makinya manyu na akaharagania mĩkĩre yanyu ya maũndũ na muonere wanyu wa maũndũ. Kĩrĩa mũroha gĩtingĩoheka nĩ kĩohore. Tigai kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Ũkĩrai mũrĩe, ũkĩrai mũnyue, mũinũke. Hallelujah. Kĩrĩa mũrageria kũritũhia thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ ndũkũritũha. Thũ ciakwa nĩ ndamenya mwĩ magongona-inĩ, nĩ ndamuona kũrĩa mũrĩ, nĩ ndamuona mũciĩ ũrĩa mũtũnganĩte, nĩ ndamuona mũrĩ igana, nĩ ndamuona nĩkĩ mũnyitĩte moko-inĩ manyu. Nĩ ndathatia maũndũ macio mwĩnamo, na gũgĩkia rũcinĩ nĩ tũkũmenya, na no inyuĩ mũkoimbũra muge nĩ ndarega. Ndakwĩra nĩ inyuĩ mũkoimbũra, nĩ inyuĩ mũkaruta ũira haha. Ndigwetha mũndũ, nĩ inyuĩ mũkũruta ũira kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ inyuĩ mũkũruta ũira kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ Ngai. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũtarĩ wahitha ndundu yothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũtarĩ wareka hobanĩrio nĩ maũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ we Ngai nĩ ũtwaranaga na niĩ, na nĩkĩo ngwĩtaga mũrata wakwa. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ ndagũtũgĩria mũno. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ Ngai. Wanjĩra kwĩna operation ĩrathiĩ na mbere, wanjĩra kwĩna kũndũ gũtũkanĩtwo na gũgaikara thĩ. Nĩ tondũ wa Theophilus TV na nĩ tondũ wa Theophilus Church. Githĩ ti wĩra waku rũĩrĩra wĩra waku? Githĩ ti ũtungata waku rũĩrĩra ũtungata waku? Ũguo roho wa ũiru wambatĩrĩte nĩ ndaũnyihia na nĩ ndaũthengia
roho wa ũiru ndũkũrehe njũragano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ we ũguragia maũndũ marĩa mahithe, nĩ thengiũ we ũguragia maũndũ marĩa marĩ nduma-inĩ, nĩ thengiũ Ngai. Cikaro cia tindo cia njuko anu me ng'endo-inĩ kana me irio-inĩ cia mũthenya, kana me mĩciĩ, kana me mawabici-inĩ, nĩ ndaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai, ndakwambararia mũno na ndakũgoca mũno, ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ tha, ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, ndakũgoca mũno Ngai mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ, tondũ wĩ Ngai. Teithia Theophilus TV, teithia Theophilus Church, ndeithia Ngai na ũnyite guoko arĩwe. Nĩ hũmĩte Ngai nĩ ihenya rĩrĩ, no nĩ wĩkĩte wega tondũ nĩ ũnjĩkĩrĩte rũũri, nĩ wĩkĩte wega tondũ nĩ ũnjĩkĩrĩte rũũri. Nĩ thengiũ Ngai Mũrungu ũrĩ tha, nĩ thengiũ Ngai Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno mwene ũhoti, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, ndakwĩnyihĩria mũno mwene ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Theria mwĩrĩ ũyũ Mwathani, ndigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ndigithũkania na gĩkuũ gĩothe, mĩtego yothe nyambĩirwo nĩ ndamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ othe ndũmĩirwo nĩgetha mandege na mĩario na maũndũ matiganĩte, Jehova, nĩ ndaharagania mĩthiĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndetĩkia Ngai, nĩ ndetĩkia ona reke Mwathani iroto imwe ngoretwo ngĩcea na ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ngai, tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kuonania, nĩ thengio nĩ ũhotani waku, nĩ thengio nĩ riiri waku. Matũ makwa nĩwe mekũigua, matũ makwa nĩwe megũthikĩrĩria, matũ makwa nĩwe mekũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Katakin ya Habibullah.
Wakana ciada thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV.